La yakirire ciake ari na muthuri wa Mexico. Aya ndo ya thuri cia Mexico na bathukiria atumia aitu. You should be treated like a baby girl. Yes. Na kumekishwa at least once per year na kwa hisia barathi. Ukua ni barathi anyitete ki. We bagathire thigecoka koguo muhikia iguru. Na anyitete mukanda. Anyitete mukanda anyitete mukanda haha thutha. Makwa anyitete mukanda. Makiaragia kimurora iguru. Handu ha barathi ni gukuigirira mutungi. Tondu kuria mukomborete mai mationeka goro ugu. Makinyaga second floor. Na muikaraga 5th floor. Na 5th floor. There are some women have really suffered. No, the expectation versus reality. They have really suffered. Yes. They have really suffered. That's the reason why ageiwa bimelekire. Ona no ewe twaraga ndabatara kwitwo kana kuririo cio no kana wao ndabatara kuririo no wao ni oreneana aririkana no wao muthore ngire igiri egu aririkanaga he ndakirire mihaka ndakirire mihaka it happens. Yes. Yeah, tondu things are ti mahinda riu ta macio asa mahiti mahinda riu macio mathiete magicenjetie riu mahinda na riu maisha ma gikorwo ati maundu maria marugamagia kihiko riu timo asa very different na guoya uria wariho. Yes, nyingire ne kindu gitao convenience. Guoya uria wariho ni wathirathirire ano wathirire biu twatiguthirathia kuica ni guthira wathirire biu ugutunywa nyina ngari no huru na kaiga hari okuguthu ejo ungimugutha hana aturaga ri kahe igwa guthitwo ringi handu hau mungimugutha hau uguo riu ndangiaria ringi no raiga hari okuguthu ari utunyiro Ngai ari iguru ri arona ndagikwaririria tondu deep inside. Yes. She was not yours. Yes. Titore na ndukire muthingu ta Ibrahimu ati Ngai we mwene ndia uka gwika atia ukwariria ithe ndukuona riu ndukire presence ine yake so you are never counted. Iguru rigakira ritingiathana riragiathana rikiuga atia rirakiuga atia Daroko yari kire kia enjoy maisha kamuiria njoke gaturume gothi kiaria maundu mege nyina hakari